Thutha wa makaya na ndũgamano nene ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ũndũ wa thogora wa mũtu kwambatĩra na ngima kũhuka mĩciĩ mĩingĩ, rĩu Akenya marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa thirikari kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na gwetha kĩhonia kĩa naihenya. In partnership with the United Nations, Red Cross, local NGOs, and the private sector, we mobilized the resources to mitigate the consequences of the drought. Akianĩrĩra thogora mwerũ wa mũtu kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, Minister wa ũrĩmi nĩwe Wilibet nĩugĩte atĩ thogora wa mũtu kiro 2 rĩu ũgũkorwo ũrĩ ciringi 90 nayo kiro 1 ciringi 47. The 2 kilogram packet of maize flour will retail at Kenya shillings 90 and 1 kilogram packet at Kenya shillings 47 shillings, starting to roll out from tomorrow. Thogora ũyũ wa mũtu ũkũgwa na ciringi 40 ũkĩringithania na thogora ũrĩa ũrendagio wa ciringi 170 kũrĩ ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa thirikari gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kambuni cia gũthĩa mũtu kũrĩa rĩu makwenderio kiro 90 ya ikũnia rĩa mbembe na ciringi 2,900 ũringithanĩtie na ciringi 4,500 iria ikũnia rĩu rĩrendio gũkũ bũrũri-inĩ. The maize which is coming, we negotiate with the importers, agree on the price, and then we subsidize it up to 2,300 Kenya shillings. Bet oho nĩ ateanĩirie mĩario ya teti arĩa marauga atĩ mbembe iria thirikari ĩrarehire itikinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ andũ. I would want to enlist you as the partner, so that we all inform our consumers about this program, and also to tell you that we are very strict in controls. Thutha wa bũrũri gũkorwo gĩteta nĩ ũndũ wa thogora wa mũtu, rĩu thirikari nĩ yakorwo ĩkĩnyihia thogora ũcio na kuga kuma rũciũ mũtu ũriumaga ciringi 90. Ngĩripotera Kameme TV kuma Kilimo House, niĩ ngetwo Wambui mwarĩ wa Njihia.